Kiria gatho ni tondu wa service ito yakimeke kya mori ko mina nya mwathani ni tukoda ugutia mwathani ni tondu ni tukoneta wenge hemwe na ivi kora hamwe na ivi mwathani tukigo cigo ciaku na ningi mwathani tukigia no horo wa kuhoya na gukumatha nigetha mwathani thina mbena guturithia ona mahindi ni mafuri itoko mairo ni corona mwathani ni tukoda ugutia ni tondu adugata ku reverend other ona ni tondu wa pastor team mwathani ere koneta kihariria maundu maya tokihota tugititikititino watoigwa na gutora mwana ithe no Jesu Kristo tosokia gatho amen togushokeria gai gatho muno muno witumishine na kuria gwothe tugikorwo turi ithue pastoral team Gethanga parish male leaders na ona evangelist captain gai akorwo twagetutungatira na tugakenaga twamenya ati ni akorwo tunanyua kimutungatira na njira nene mukwe mwiku kwanyu mishine one utugucokeria kanithaine tugwitikio tungata uria mutungatite ngai ni akurathima na njira nene na muthenya wa umuthi tukwenda gwitikia muthenya uyu wa utatu muthenya wa mbere ati ngai ni agutorathima na njira nene tukiruta ciugo ciake tukimuhoya na ona tugeka maundu maria mabataranitio na riu itikirai kwiheana kutungata mwathani na kuheana indo iria mwathani amutuite aramati acio nigetha murathimagwo na mwikagwo maundu mana twacoka nyumba-ini yake ngai tukiheane oro makiria nigetha maundu maria tutekite ngai ni agututeithia kumahingia ni undu wa gwacua ritwa riake murathimwo na mwikwega ni ngai gutura ngocaga mwathani wakwa ciranĩro ciake nĩ acihingagia we nĩwe wa kũgocwo igũrũ ciranĩro ciake nĩ ciama nĩ gũtũra ndũire njetereire ciranĩro ciake ndũire Mwathani twebere yaku na riu tugikwambararia na tugigutia muno tukienda guthie riu kuigua mugambo waku tikira kuhuthira ndungata yaku mwathani ona riu akireithia maroho maitu na meciria maitu uria tukoretwo mwathani tukiagaga ta bururi ona thi ng'ima ni undu wa thina wa murimu uria mwathani wikuo twahoya ugituhe gikindirio kiega nigetha ona tucoke kwamukira metha-ini yaku ni undu wa Jesu wa mwathani witu twahoya amen ugucokeria ngai ngatho muno muno muthenya wiu witu wa Sunday ya mweri 14 June ni undu wa mwathani gutuhe mweke wa kuigwo kiugo giake muoroto witu muthenya wa umuthi njira ya kwigwatira irathimo ni utugi na tuguthoma thiini wa ibuku ria Hibirania murango ucio wa 13 na muhari wa keri mutikanariganirwo ni gutuga ageni nigukorwo tondu wa gwika uguo ri andu amwe managwata waraika ugeni matakumenya thiini wa kirikaniro kiria gikuru kiambiriria murango ucio wa 18 nituguthoma uhoro wa utugi munene uria watugirwo andu magwitwo araika na uhoro ucio ugituika njira ya muci wa Iburahimu kwigwatira kirathimo na uhoro ucio niguo ngwenda tugeme na inyue utugi na njira ingi ni utana utugi wonanagia ugimaru wa mundu wa ngai uhoro-ini wa kuona na gutaukirwo ni mweke o hamwe na kuhuthira kugia na ngoro ati ona akorwo utugi ucio
waya kurehe ugwati ona kana adhara kiugo kia ngai ni gituruta kugia na utugi kana utana na kiambiriria murango 18 muhari wa mbere na guthie na mbere tukuona Ibrahimu murata wa ngai ari nja ya hema yake akiona andu atoe na akimahanyukira na muthuri arahanyuka kuri andu atoe ningere muthuri wa miaka 99 na matanya make ni amatonyie riu gwake nigetha matuge ni mundu wona mweke na ni awoya na ni adagweka wendo uri uri wa ngoro yake na mutumia wake oronake ni agutonya uhoro ini ucio tondu ere ni maturite mari ndungata ningi metagirira ngai akamahingiria matanya mari ari namo tukwenda kuona maundu meri manene thiini wa ibuku riri akiambiriria uhoro wigi Ibrahimu Ibrahimu ari na muoyo wa gutugana o undu wothe ekaga turathoma ekaga na undu wa mituki muhari wa kere tuguthoma agitengera nigetha agathaga ne andu atoi muhari wa ithathatu Ibrahimu agitengera agitonya hema-ini gwi Sara akimwira ruta narua mutu nigetha umande urugire ageni na muhari wa mugwanja Ibrahimu agitengera uhyo-ini wake akinyita gicao kiri nyama njega wa kere riria ithuĩ twatua itua ta Iburahĩmu rĩa gũtugana rekei tuonage mweke ũcio wa andũ mangĩtugwo ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ma kũnyihĩrwo mĩciĩ ĩrathingitha mĩrimũ ya kũninana na mathĩna maingĩ bũrũri-inĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ andũ othe mombirwo me mũhianĩre wa Ngai na mũndũ ombirwo maikaranĩrie na ũcio ũngĩ na wa gatatũ mũndũ arĩho nĩ ũndũ wa ũcio ũngĩ na wa kana rĩ mũndũ wothe e rũgendo-inĩ na nĩ mũgendi gũkũ thĩ ningĩ nĩ mũgendi kũrĩ Ngai ũtugi nĩ ũtwagĩrĩire mũno kũrĩ o mũndũ wothe ũtugi ũtũmaga mũndũ ũngĩoneka ta angĩtuĩka ũgwati agarũrũke atuĩke mũrata na nĩ wega tuonage andũ aingĩ marĩ arata aitũ gũkũ bũrũri-inĩ Iburahĩmu nĩ wa kwĩrutwo nake mũno ũhoro-inĩ wa ũtugi tũkuona wa mbere akĩmahe maĩ ma gwĩthamba ona ma kũnyua ihinda rĩa kũhurũka ona gweterera agĩka na ihenya kũharĩria irio njega na irio cigũtũma andũ acio marathimwo arĩa marĩ ahĩtũki rĩu magĩtugwo wega na makĩgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu na mũhari wa kenda tũgũthoma ũhoro ũyũ magĩcoka makĩmũũria atĩrĩ Sara mũtumia waku arĩ ha nake akiuga atĩrĩ egũkũ hema-inĩ thĩinĩ Sara nĩ araigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũhari wa 10 tũgũthoma nake akiuga atĩrĩ ndirĩ hingo itagagũcokerera ihinga rĩa mwaka rĩgĩkomanĩria na rĩrĩ Sara mũtumia waku nĩ akagĩa na kahĩĩ nake Sara akĩiguĩra woro ũcio e thutha wake mũromo-inĩ wa hema Sara na mũthuriwe marĩ akũrũ magatindĩkanga mĩakama ningĩ Sara nĩ aninĩte maũndũ ma andũ a nja we Sara aigua ũhoro ũcio agĩtheka na ngoro akĩũria atĩrĩ anga ndagĩcoka kũgĩa na gĩkeno ta kĩu ndĩkĩtie gũkũra na mũthuri wakwa nake agakũra nĩ mũraigua ũhoro ũcio atĩ mũndũ ũyũ nĩ akinyĩte ihinda rĩa kwĩyũmĩra matha no Ngai agĩũka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na aroka na ũndũ wa Iburahĩmu na bamĩrĩ yake gũtuĩka atugĩ na mwari wa 14 tũgũthoma kĩũria kĩnene mũno kĩrĩa kĩoririo nĩ mũndũ ũyũ anga nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa kĩgeganio ũngĩũmĩra Jehova ihinda rĩrĩa itue rĩakinya
ninga gucokerera orire hinda ria mwaka rira komaneria nake Sara ni akagia na kahi kiuria kinene kirorio na ni gucokio ni Jeremia 32 mwari wa 17 gwaku weri gutire undu utage kunyitira gutire undu utage gwatanira cianiro cia Ngai ni ciama na ni acihingagia Iburahimu na Sara maturete ihinda ira metereire Ngai akamahingiria ciaranio ciake nigetha makagia na ciana ta muthanga wa thi tuguthoma gutire kiraniro Ngai angiremwo ni kuhingia gucokerithia Mathani 33 na mwari wa 47 na nogu tuguthoma Ndari 23 mwari wa 19 Ngai ti muru wa mundu eyugithie Ngai atoraga hingagia kiugo giake na ciaranio ciake ni ciama na kirigiro kiria twagiriirwo ni gukorwo twi nakio ni ati Ngai ni akiui no wa gatatu ri ciaranio cia Ngai ihana njata riria kwina nduma nene muno Ngai agoka akaria uthuri wake tukonanira tukona ciaranio cia Ngai utigua Iburahimu ukihutia ngoro ya Ngai agicokerio mahoya na meririe ma ngoro yake o nawe itikia Ngai ati ni egukuhingiria mahoya maku hindi yake ya kinya na tuguthoma thiini wa ibuku ria Thaburi ya 37 muhari wa 3 wa 4 na wa 5 wihokage o Jehova na wikage wega wihokage o Jehova witũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku na wa kerĩ-rĩ nĩrĩo ũgũtũũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩkũhoyaga na wa gatatũ-rĩ rekagĩrĩria Jehova njĩra yaku mwĩhokage o we nake nĩwe ũrĩgũthondekagĩra maũndũ maya nĩ makenagia Ngai tondũ monanagia ngoro ya kwenda Ngai ngoro ya kwĩhoka Ngai Ngai ngoro ya kwĩheana kũrĩ Ngai Ngai arora ngoro ĩyo nĩokaga kũhingia ciĩranĩro ciake na tũkũririka rwĩmbo rũrĩa tũinire atĩ ciĩranĩro ciake itikagoore wenda kũmũririkania kĩbungo kĩu gĩake ciĩranĩro ciake itikagoore ona mathĩna maingĩ mangĩngora ndĩna kiugo kĩa Ngai no ngahota ciĩranĩro ciake nĩ ciama agakiuga mũndũ ũcio nĩ gũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai rekei ta Iburahimu tũtuĩke andũ a gũtugana tũtuĩke andũ a gũtungatĩra Mwathani na hĩndĩ ya Mwathani yakinya nĩ arĩtũhingagĩria ciĩranĩro ciake nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũgambo waku ũrĩa ona rĩu wathiĩ na mbere na gũtũririkania wendo waku Ngai nĩgetha ona rĩu tũtũũre tũkũgocaga. Ciĩranĩro ciaku nĩ ciama na noguo na ithuĩ ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrũgamia atĩ ona rĩu Mwathani nĩ tũgwetereire na tũgũcũthĩrĩirie nĩgetha twĩkage maũndũ marĩa mangĩtũma twĩgwatĩre ciĩranĩro icio ciaku na no ũndũ wa Jesu wa Mwathani witũ twahoya. Amen. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na ũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtire gĩthithi gĩake na ũtũme ũgĩage na thayũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe, Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa nawe na kĩgĩa na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu na tene na tene.